Riria ngari yakuite mutumia na kana gake yagũire iria-inĩ rĩa Ũhĩndĩ mwena wa Likoni yumĩte feri-inĩ, mĩhang'o ya kũmũcaria ĩrĩa yoire thikũ karũndo ĩrĩkanaga yaubũrire ũhotekeku wa indo nyingĩ iria ciahotekeka cianatobokerera iria-inĩ rĩrĩ, na nĩ kũringana na ũira wa atubĩri arĩa mateithagĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya ũhonokania. Gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe maabitha a rũhonge rwa UNESCO gũkũ bũrũri-inĩ na amemba a kamĩtĩ ya mathako na ũndũire mbunge-inĩ ya bũrũri kĩarĩrĩirie ũhotekeku wa Kenya kũingĩra harĩ ũiguano na rũhonge rũrũ, na thutha ũcio ikorwo ikĩrutithania wĩra sekta-inĩ ya ugendi na kumbũrania utonga ũrĩa ũrĩ rungu rwa iria. Sasa leo ilikuwa ni mafundisho kuelekezwa, na sisi wambunge sasa tutaketi kama wanakamati tuangalie hizo sheria zote zinatakikana ziwekwe, tupeleke mbunge, tupitishe, na tukishapitisha tutakuwa sasa tuko na huru ya kuwa na connectivity ama kushirikiana na wale washikandao wengine tuone tunapeleka hii vitu yetu na hii vitu ya samani na ya kale zinahifadhiwa kulingana na hiyo sheria ambayo tutaweka. Kũringana na rũhonge rwa UNESCO gũkũ bũrũri-inĩ Kenya nĩ kũheo ũteithio wa kĩmbeca cia kũrĩha ataaramu arĩa megũteithia harĩ gũtabania ũthuthuria wa kũhukũria indo iria ciatobokeire maĩ-inĩ mĩaka karũndo mĩhĩtũku. Mbeleni watu walikuwa wanashikilia sana, lakini kwa mahoteli aswa vile nimeona sasa, tumeona wanaanza kushikilia hiyo maneno na yanaenda mzuri. Tena kwa budget tunaenda kufanya supplementary budget, na tunataka sasa kuona upande wa tourism sasa tunaongezea pesa kidogo ya kudhibiti wale those sectors kama mahoteli na wale wengine wameathirika zaidi, ili wanjaribu kufufuka tena. Ũiguano ũrĩa wagĩire gatagatĩ-inĩ ka rũhonge rũrũ na mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ wahanĩkire mwaka-inĩ wa 2001, na ũguo nĩ kuga Kenya ĩrĩ thutha na mĩaka ĩtanyiheire 20, UNESCO ĩkiuga kũingĩra gwa Kenya harĩ ngirimiti ĩno gũkũringana na ihinda rĩrĩa mbunge ya bũrũri ĩkuoya kũhĩtũkia rĩendekithia rĩrĩ rĩa watho. Na kwa tourism ni mzuri sana. Tuseme kama mtu anatoka Portugal, anakuja anakuta kitu iko kwa museum yetu ambaye ilipatikana kwa meli yao ilizama zamani. Wajua atakuwa na atambia hata wenzake vitu zetu za kale niliziona Kenya. Watatamani kukuja Kenya pia. So hiyo ita attract tourists na watakuja kwa wengi hapa kwetu. Hata itakuwa mafunzo ama ni tools of educating our children. Wajue mahali tulimetoka na hii dunia ilikuwa wapi na ilikuwa inaelekea wapi wakati ule. When we ratify and we go and preserve the preservation of that heritage that is there, like the shipwrecks. It is very critical that it is preserved, and there is an urgency of that. Thutha wa gĩikaro gĩkĩ kamĩtĩ ya mbunge ya bũrũri ya mathako na ũndũire yugĩte nĩ gũtwara ndereti ĩno mbunge-inĩ na ĩtigĩrĩre nĩ yahĩtũkio nĩguo ĩhũre njeki rũhonge rwa ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ. And the necessary stakeholders like the Foreign Affairs and the Ministry of Culture. So we are going to sit together and do the necessary documentation and then forward to Parliament. So by the end of the day, we hope to come up with a way forward, a strategy on how, a roadmap on how we are going to have Kenya ratify this convention. Thutha wa gũtuthũka kwa mũrimũ wa COVID-19 na rũhonge rwa ũgendi rũkĩhutio na njĩra nene, kamĩtĩ ĩno yugĩte thirikari ĩna itanya rĩa kũhe rũhonge rũrũ kĩgĩna kĩa njoherera nĩguo kĩhũthĩke harĩ kũhũra rũhonge rũrũ njeki na rũhote kwĩhanda rĩngĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lang'o.